na kairetu kamwe getagwo Ema gaciarĩirwo mũciĩ wa Mathioya ona niĩ no kandicaga rĩrĩa twĩnako ndonaga ta gatarĩ gakwa. Ndarĩ na kairetu kamwe getagwo Ema gaciarĩirwo mũciĩ wa Kangĩma ona niĩ no kandicaga rĩrĩa twĩnako ndonaga ta gatarĩ gakwa. Oĩ uga kĩhũnio mothe gĩtirauma ĩna indo heirwo nĩ waithako na niĩ gĩtirauma kĩnyamũ. Maitho mako makagia ta mangari ũtukũ ũthiũ wakwa ndũngĩwĩtithia gagĩtheka karũrĩmĩ kahuana ndare rĩu nwanokio ndiũĩ aciarĩtwo atĩa. Mũndũ wandĩka nipewe backup atulie. Maitho mako makagia ta mangari ũtukũ ũthiũ wakwa ndũngĩwĩtithia gagĩtheka karũrĩmĩ kahuana ndare korire nĩ gũgetigĩra. Kanjĩraga kae kicingethiri mũkwa tũmĩromo nĩtũceke nderora na gĩcicio ngona ndiagĩrĩirwo korire nĩ gũgetigĩra. Mwana ũcio ndigwĩciria kũrĩ mwanake ũngĩũmĩrĩria wendo wake twangambiria mũrangia mũthũkia irema no nĩ mwathĩki na ndarĩ ngarari. Twende sana Waithaka wa Jane Shiko Voice na kuona tena sana Smart Girl Jetro Mike Njoki yes I do what you doing. Shwa Kanjĩraga kae kicingethiri mũkwa kanjĩraga kae kicingethiri mũkwa tũmĩromo nĩtũceke nderora na gĩcicio ngona ndiagĩrĩirwo korire nĩ gũgetigĩra.